John Jagi. Auta Kanunga less. Yeah. Vitu yasio. Eni. Hali gathuke mundu. Asa. Meuti. Kuratu wako. Na Kanunga. Ni wakanunga. We mukuru ini Kanunga iha. Okwambata torathi na Nyeri. Very good. Yes. Ndio. Utukanire kuria kiria. Tabaya. Area area. Very good. Yes. Tho kione kuria twitaga witagwa amusement park. Yako. Akura kwa nyumba itaga wadu. Waji. Ekuno kwa yumono. Aji na Kanunga ri. Origana kwaja yandikitwo kenda kumithie wega ingirira haria Murang'a. Ase onigi. Timu leo ya Murang'a. Ira akura kwa nyini kionagwo. Ni nyoni cionagwo ku. He nyoni atuikaga kuno kwionekaga the whole world. Mwagaire migunda iyo. Na miti ya unduire. Tukore mundu gwitwo Kahiga. No, ni private. Yeah, it's private. It's private. Very good. Na jagini higa ndokana gitura kirabu gikari ku. Ndatigite na kirabu hau no. Ru mana gena gamuno ni heho. Tikano gitura ndire gakugire. Uragwa atiri. Ugeregia kunywa mucuba ri. Ugeregia kunywa mucuba. Unyitaga ukaigwa thotha unyitite ni urogandite moko. Nirona ni unyitite no ndiraigwa. Enyoni yakoragwo kuna uti kundu kungionekaga. Nginya thungu ni mokaga kumiona. Kuri no ituraga. Ndimaka ni ituraga. Kubatari guthii buatirire uhoro ucio. Ukena report nginyaniru. Yes. Aka ni katugitume wa matinga. Nyami we waji ucio. Nginya kwa vitu wakire vitu waku. Seneta. Vitu ethene tawanyu. Atomutume tumuri kanyo ni one amiwe. Yes. Ithoru miaka ndo ri akiriri. Miaka ya muthuri ucio ri. Miaka ri ari wale muthuri ucio witagwo re. Muthuri baja andu acia kwanyu. Ena Wanguku. Utigua? Nambari 1. Yes. Ukiotare mundu gwitwo riri wa matinga. Ukakahiga. Ngozi no acio tu. Aria mena pepite kwambata. Aria maigwetaine. Na aria riri maikangitie matuku. Ru ngioka wakwa nyukagu eta ukagucia. Kana eta kagucia ni jamba jithi ukiotare ru ningi wi mathira. Cio ni jamba jithi cie ku by the way. No amenya ru miaka te ya thuri ta cio ndagutarira acia tatu ri. Acio matithi ya thibitari oro uguo. Asa. Ati okire ati rocinde akwira ati ndathiara dispensary. Asa. Matithiaga na we thibitari nacio ciamenyire athuri acio by the ona uko Nairobi by the way kwa athuri by the way they do not just land into any hospital. Yes. Ona kungithia atia ona ikora raigwa mutindikete na igaga ndwarai kwengania ni ari ndagitari wake not necessarily ati ni ndagitari munene ati kana thibitari nene kana thibitari wa thiiri ni amenyekaga atiri acugurikagirwo na njira fulani. Yes. Ndikano uyo guo acugurikagirwo na njira fulani tondu mirimo yake ni njira iria yukagira kaingi mirimo ni yoikaine na ikondi yoikaine ri ni athuri acio by the miaka nginyaga ya bunjo arona miaka ri nginya ambie bunjo ni ari ciana ciakwa view by the way bunjo tame ya kuria rauma na twari ciana ciaku nginya andu muingi ni kä å rauga we athuri acio by the mathi ona atwaritwo kuona kanyamu ĩrĩa ĩtagwo wheelchair ndangĩthondekwo ro ũguo aca nginya kũmũthima nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo vitals ũmũthimianga ndũĩ icio rĩu icio ndekũrehe bunjo ĩyo nene aca nicio ndekũrehe bunjo ĩno nene no gwakinya nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkĩraga nyamũ ĩtagwo stethoscope no anyita amũingĩrie na haha kũingĩria na haha nĩakiraga akaiga thĩ maitũ ndũngĩnjikia guoko na hau ndĩ thoguo ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ ndakorete akae kũmũthĩ ndagĩtarĩ Omoro ako wapi nĩwe nginya ndagĩtarĩ enda gũikio guoko nĩ rika rĩake okorwo nĩ ndagĩtarĩ mũtumia rika rĩake tondũ tũirĩtu kwanja arotuĩka atĩ andũ araruta nguo arute shati na arute vesti niĩ ngĩ ũmwe warĩ gũkũ thibitarĩ wĩ gũkũ haha rũgongo haha tũrĩ tũtekũgweta rĩtwa na atwarirwo ũngĩ ũkoragwo na gũkũ industrial area ayekerirwo ambulance tondũ ndagĩtarĩ warĩ amwe rĩu
aya mena guku ri akiraga na akiwa ihi aya matiguthondeka ndagitari ng'ania ku ingeruta nguo ici nĩ ciana ciakwa niĩ ndigũruta nguo na cindano icio mũthecaga mũndũ akamba gũkona nĩgetha athondekwo nĩ ciana ndikwenda ũrimũ. Ndagĩtarĩ wake arĩ Australia thibitarĩ ĩngĩ ĩni na kũu ngĩrirwo kanyaga ĩni nyui na mageithanie. Habari Daktari Omoro. Vizuri sana. I was expecting you mheshimiwa. Wanataka kunithirithi na watoto huko juu, nimekataa. Mheshimiwa ungekubali, lakini uzuri sasa umefika. Umekubali kufanyia first aid halafu. Sisi ni Wakikuyu wa Horio. Wezi tengenezwa tu na mtoto. Tumetoa ile buzi ya kiama. Dr. Omoro. Ana Dr. Omoro atida. Aoretie. Ana Dr. Omoro ndio aoretie na githone kwa ciana. Na geresia na aja. Na geresia na aja. Aiko atoro atako igwa wega. Atoro na kana ambulance. Ora iguririe ritho guo. Ona moirete. Rakaire tu karakara na komotheca cindano. Nĩ mwari. Ani. Amenya. Azani. Nĩ mwari. Aba kuria ku atiriri. Uko miaka ngapi? I'm approaching now, I'm 29. Yo. Unapa daktari ambaye ako na miaka tuseme 60. 60 sijui. Labda niulize. Nipelekeni kwa Dr. Omoro. Dr. Omoro kwa leo alikuwa ameenda ako kwa kliniki ile nyingine huko Australia. Huko ndiko mtanipeleka. Edo. Ndio yake moka bodyguard mna mwale mea kitanda-ini. Mena kene mamutengeririe thibitari. Mutengeria ajiteka ndati nĩ akora mone kũhuhia. Ndarahuhia wega. Yes. Aikorokagio na kũu. Atwaragwo na kũu. Bunjo iria korwo na ngoci. Ini akendeithie ndikanakinya hau. Karĩ kwenda. Athare gũkĩroka ũria atĩrĩrĩ wĩna mĩaka nyingĩ ciana no irakuona njaga. Karĩ kwenda. They are very specific even when they are going to hospital. Yes. The reason why uthia now thibitari icio by the icio main main no kana amarigitari ni andu maikangitie weke no kana muthuri muwe wikinde miaka no coka ukaigua atiriri ona okora nyitekeire gwaku muciiri ureteirwo ndagitari waku. Yes. Nanyita oke mucie kana ko ndira twarirwo ri kindu kia mbere mundu rambire kuhurirwo ni ndagitari waku mucemania nake thibitari no kana tito iretu asa athuri meho makona ihara to nawe ri ona gotire handu ukuraga rucuiri asa ona mugeithanagia ego gikua tondu ndu utigari. Habari Dr. Omoro. Mzuri sana mzee, umekuja naona mwili tena imeleta shida kidogo. Inaleta shida. Karibu sana, unajua sisi tunasema tunatibu, Mungu anafanya hiyo ingine. Wewe hiyo wazia Mungu wewe tibu. Dale no. Nginya nĩ kũĩkaine ona twara thibitari. Yes. Atwa thibitari. Nĩ kũĩkaine nginya kuoyo vitals. Vitals icio cienyewe. Ũmwĩre akũnje cati ũguo. Na hĩndĩ wakora mũirĩtu hau agutwaragwo specifically no haria atwaragwo. Nĩ bunjo ĩrĩa akoragwo nayo. Na to makĩmũringaga wega nyamũ ĩrĩa ĩtagwo insurance rĩ. Akĩrĩ nayo. Yes. Matiritagwo wega mũno kũu. Akĩrĩ ũndũ gakandi gake karomagemereire kana mbia nyingĩ. Thimũ ĩkĩhũrwo guo nĩ kũĩkaine nĩ ũramwoya vitals. Yes. Tondũ no abunjo. Mheshimiwa anakuja so muharirie nasi fulani na nasi fulani acio nio mamuhundumiaga aria makuhĩrĩirie mĩaka yake. Yes. Ucio ndarĩ na thĩna ona angĩmũhingũra gĩthũri ũgĩka atĩ nĩguo amwĩra atĩrĩ maitũ ndũĩ nĩ tũkuhanĩrĩirie ona tiga nĩ hinya ndagire rĩ ndũĩ nĩwe ingĩoya rĩu mũteithanagie na nyũkwa. Ndarai agĩtigithagia. Aman, something must kill a man.
ina marigitari maiga cukari wi thauni arenda mbe aringwo nyamu wambe wa papa tena ni araria kurora nura muthondeka ni ona mutumia ucio ti mundu vuja vuja akori waru rete ahingurie ritho guo one no yes one kaire tu ni kana ni go ke in service training bana koreka na agisa ko negosajia vitari wanyu maraka zote kwa nisiana sana chikiana okari ko kinya okidoko no emurwaru gutukia bagwiciria horo anu na guthondeka ona kwa ni macini ra guthondeka ngire ogwitikira tiga ruciana akora macini mutararaniria urakimenya we hatikaini yes ari maututi meho meho by the way uiguaga and I can tell you some few here and there yes of whom I know ati agenyite kagithie thibitari tondu thibitari thimu yamba kuhurwo kuria no nginya hurwo ndagitari wake ona gikorwo uma ovu kabagirwo muci na ambulance kabagirwo na ambulance nigetha macemanie thibitari matungane thibitari matungane okorwo ti uguo ethero equivalent yes wa miaka utono ucio tondu ndangĩingĩria guoko haha gĩthũri atĩ gũthikĩrĩria ũrĩa nĩkĩ gĩthikagĩrĩrio by the way ni ngoro ni ngoro ũrĩa ĩrahũra ndagĩtarĩ mathikagĩrĩria kĩ haha ũguo rĩrĩa stethoscope kana ũguo kwamba kũranga wĩna rugarĩ aca rĩrĩa ngoro yaku ĩrahũra nĩ ngoro na magathikĩrĩria rĩrĩ ona ũgĩtuĩka wĩna rimunia rĩ mathikagia na ũrahihia thikĩrĩria ũrĩa ũrahihia ndagĩtarĩ egwetherwo ta ũcio tondũ anginya hau one nũ rĩ nĩekũrega aruge ũigue na hau ũigue iga hapana that's my shout it's like my daughter Wairimu mzee of Horio I've given men all they wanted the goats no kaire tugatira niki karero rugaro gatira karari okambia kuga ni tarabotha tondu arario horo wa mburi ciake aigua wega muno yes sawa ona giriti kwa leo sa sawa ayo sawa niranyitithania waya gwiraga ni mbia itumaga ni kwa wagi utumaga urutire ciana nguo ni wagi tondu ukire ningi nduri okaya mugakuona kicoke thio kagendera guthondekwo ni ndagitari wari uriku kugariwagwo ni anake amatarikitie thukuru metagwo ke intani manase ciaria mari thukuru mageko mundaga cindano wena waramera ndithecagirwo hau ari ndithecagwo na guku thutha thecagwo moko we ino ndaegera na thutha ni anake ithio na kanyamu wina kanyamu ni hotaga kuga ona ukiia cia muico ni hotaga kuga kau no koraga ukaigua nginya andu acio mena tuindo tono igua mundu ati ni akorire ambukiirwo nginya gitanda we wathi utari kindu wethagirwo gitanda kuu gikaga we nginya ha guthondeka no turumu turia uiguaga ati mundu athondekagirwo ndukire bunjo kuu aca ukire bunjo ni ukura withondeke ona buragia andu acio angi othe orona maikarite kuu bomu-ini karecia mokire gucera ukura withondeke othe ni arwaru tawe no mathukuru mathibitari macio kwenda kwira high end and all that yes they are very specific na moe their clientele moe mono moe kata ndahutagio ni male yes a male nurse ndangimuhutia endaga a female nurse endaga hiki mũrwaru kimeria ndawa cia ruo ri kameria mukenu ura specify nginya nurse uria ũkũigĩrwo kwenda kuya kukana yule nurse alikuwa anaitwa Nancy ako around yuko siku hizi ako pale pande ile ingine
Siuseme huko kwa watoto. Siwambie nani mkubwa yenu ni nasema yeye akuja nipe dawa. Haya sawa mheshimiwa. Holo ni muthiru. Gutire ati hapana ati hawezi akasijui ke. Orogeria kuga ndu igirwo hau. Kuigirwo hau kana igirwo kinya cinda no ithece. Kindu ungioyo. Ego specific. Specify ke. Nikena we mathina magutwarite ku. Na kwa thuri by the ona maremagwo ni guthie thibitari. Ni undu wa undu ucio tu. Yes. Akakira na thina wake by the basically. Ni undu wa undu ucio. Tondu akiraga akauga atiri uri ni ri. Aria nginyite ri. Ndi ngithie guthondekwo ni ciana. Ni ciana. Riu aria agokera riu hakuhi gutumbuka ri riu hindi io niguo agakorwo ete moko iguru ati riu ndari undu ungi riu nake athiaga ona mwana ri ona ni mwana uramuthondeka ri akaiga ndangenda gucoka gicagi nake Ngai ri angimuria riu tondu angenda gucoka mucii urenda guthie ku njita mwathani nake akamwira ona niguo gwetagirira uguo mucii wao ni muriku akerwo niayuke kainuka wika ithanduku ni agathie kwira ngomi na thecagwo kuu nĩ tũirĩtu atheciwo nĩ tũirĩtu ndĩrona ndingĩinũka gwakwa ndamaringithanagia na mama ndĩrona ndingĩcoka mbeca nĩ njaga mbeca itũmaga wathane nginya thibitarĩ ũkauga ũrenda gũthondekwo atĩa na nũ na nũ ũragũthondeka wĩ ndagĩtarĩ waku thĩinĩ wa thibitarĩ na ti atĩ nĩ mũcara ũmũrĩhaga ona ti ũguo by the way ona rĩngĩ ndagĩtarĩ ũcio rĩ nĩ ndagĩtarĩ wa ngauti no mũrimũ ũrĩa wĩnaguo wĩna rimunia no ũrenda ũcio na we ndũrenda kũmenya ũndũ ũngĩ ũrenda ũcio rĩu mokaga na wa rimunia we wĩ hau na nĩ ndagĩtarĩ marigĩtarĩ rĩ aya metagwo ma specialist rĩ rĩ nĩ andũ makoragwo marĩangĩte gacumbĩ we andũ ũngĩkĩigua nginya mĩaka ĩrĩa magĩthomaga rĩ ndũngĩrwo mũndũ nĩ wa mĩaka 27 acoke akwĩra atĩ ndĩ doctor ngathomeire kĩna na kĩna mĩaka ũroragwo nĩ ũroraga ona ũngĩroraga ũrĩa wa gũthondeka ũkamenya ndũngĩhona ndũngĩhona menyaga araita ndagĩtarĩ no nĩ nurse no rĩu ithuothe itũĩ ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ amenya ũcio ũkamenya ũcio mũrimũ ndamwĩra rĩ onake ũrĩa agũtarĩria ndũ ona nĩ wona Google wamwe symptoms wona aingĩra Google ndaiguona nona aingĩra Google onake Google kũu onake Google